Nĩ ngatho nĩ twacokereria ndĩreo ngũgeithia mũno nĩ ndagĩtarĩ Dr. Hook. Thengiũ mũno. Dr. Hook no akũrĩa gwitũ thogoto. Mũthuri mũratha wakwa mũno ũtandĩkagia. Nĩguo. Arauga ũcainĩte gũcaina. Thengiũ. No ũthiĩte wega mũno. Na ithuĩ nĩtũkenaga. Haya tũgĩcokereria tũkũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria nacio na harĩ ũndũ governors marendekithia o to gũkĩraga rũcinĩ gũkoyo signatures andũ makerwo mawoni manyu mahana atĩa tũhagũre governor kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe a good example na maũndũ ta macio no yo ti example njega no nĩ tũkũmũrĩka mendekithia mau tũgĩthiĩ hau rĩ mĩario ndĩragĩthiaga na mbere kũrĩa Bomas of Kenya na nĩ ũrakĩonire ya kũrathire ngathĩti rauga Bomas talks in limbo as KK Azimio skip hearing nĩ tũkoretwo na mĩario nĩ marabĩrire gũthiĩ nĩguo ngathĩti rauga ruling Kenya Kwanza and opposition Azimio na Umoja representatives failed to make their representations at Bomas as the rival factions played out a game of wait and see with each other. O nĩ horo wa mocio atĩ kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũĩ kĩrĩa kĩiniciĩtire mĩario nĩ maandamano marĩa twakoragwo namo mĩario ya bata thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tuokĩraga gakorwo a nation for demos na rĩrĩa tuonire atongoria aitũ nĩ makinyanĩra na gwĩtuĩka magĩe na mĩario maandamano mau nĩ mathirire Mũkenya ũmũthĩ nĩ ahotaga kumagara agathiĩ kwĩyethera ũboco wake agacoka hwaĩ-inĩ ategwĩtigĩra kana nĩ gũthũkĩrio indo ciake kana nĩ ekũhũrĩrwo ngari yake na rĩu reke njuge haha andũ a Azimio nĩ marakaya kuona kũringana na ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira atĩ Kenya Kwanza representatives nĩ mararegire gũka mathiĩ na mbere na mĩario ĩyo na rĩu Azimio magakorwo makĩona tarĩ gũtĩkĩrwo maratĩkĩrwo advantage nĩgetha ihinda rĩlaps rĩthire na nĩgetha hihi tũgĩkuhĩrĩrie ningĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ ũguo niĩ no urge andũ a Kenya Kwanza matige ithako they are there for us all of us Kenyans tũgĩtigĩtie thikũ nini nĩkĩ marabehave ũguo rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrarehe kĩeha mũno na nĩkĩo andũ a Azimio marona tarĩ gũtĩkĩrwo maratĩkĩrwo advantage kũhũthĩrwo ũru kwaga gũkuo serious na mĩario ĩyo last time nĩ twathomire mandĩkithia marĩa maada makorwo me thĩinĩ wa mĩario nginya ũhoro wa wabici ya the official opposition leader IEBC na maũndũ mangĩ maingĩ cost of living ingĩmahoya mathiĩ na mbere maconclude matũhe kĩrĩa ithuĩ tũrenda ta Kenya na nĩgetha ona bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ nĩguo hena ũhoro ũngĩ haha tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩyo itũ ĩgiĩ the counties Mandago to face 202 witnesses no ngathĩti ya Daily Nation ĩrameta 200 so ni around that number aya nĩo magũkorwo makĩrũgama igoti-inĩ mauge gavana wa hau kabere wa Uasin Gishu arĩ ho na nĩ imbovikire kũhenia ciana citũ gũthiĩ mabũrũri ma nanja gũthoma nĩtwe nĩ acemanĩtie na cira ũyũ wĩgiĩ nĩ makungirie wara makĩiya mbeca ciarĩ nyingĩ na rĩu nĩ wakĩona 200 witnesses lined up against Mandago nayo ngathĩti ya The Standard Mandago to face 202 witnesses reke njuge nĩ ũndũ wa mũno gavana mũgima pio CEO wĩna all the resources iria arũgamĩrĩire cia Uasin Gishu ona it should be a lesson even to the rest of the counties ma governors arĩa mekuo na arĩa marĩ kuo governor to agathiĩ agetia ciana mbeca ciana cia arĩmi ciana cia hustlers akametia mbeca atĩ nĩ ekũmatwara mabũrũri ma nanja ningĩ ũria thirikari before marain a witnesses ya 200 igoti-inĩ mafreeze indo cia Mandago nĩ ndonire ta cia freeze ro account cia ciagĩrĩirwo nĩ gũfreezwo ciana icio ciũke na message icio cia M-Pesa kana cia bengi mambe macokerio mbeca icio ciao they are part of the state also thirikari ona oyo mbeca ciao macokerie tondũ tũtingiuga if at all we go na pace ĩrĩa ithiaga na cases thĩinĩ wa judiciary ya kwĩgucia tondũ nĩ ya ũhoro ũngĩkua mĩaka 10 tathikĩrĩria na niona nĩkĩo itarakenio nĩ ũguo mĩario nĩ ĩrathiĩ rĩ noigua lawyer wa Mandago aletwo Mila Bwire araugire atĩrĩrĩ we also need to go through statements of the 202 witnesses lined up to testify in court and 60 days will be sufficient thikũ 60 ona itingĩigana harĩo
ino ni case kuringana na uria njui judiciary citu ciekaga. This case, if it has 200 witnesses, igutiki miaka. I'm sorry to mention case ta ya mundu wetagwo Will Kimani yari na witness ni wakwa nyukuria Kikuyu wakoria gwito mwanake wari mwega muno. Case yake rakuire almost 6 years na matiari witnesses yake ona matiakinyete 10. Ino ina magana meri nima ino ngari katwelithate tu na naku na akahutia mundu munene na ahutia mundu wina hinya. So ni no njuge thirikari wakamuira tu sikete justice turanaga nene wa mundu kana uritu tondu riri aya ni andu mendirie ng'ombe ngirora aciari acio riria mariraga magitestify ria aciari mendirie ng'ombe ici ni ciana cirathakwo na cio wira na itire cukuru tha ici. Oh yes, na itire mbeca itire githomo itire wira. So actually the state what could have imagirekire magihete ginya aciari ya lawyers he mawakili metagwo pro bono ona no megucagia na maheo time limit kana judiciary set aside for the next 1 month kuheo jaji muna aheo wira uyu na mawakili merwo twamuhe mweri umwe mukoni kurudi madagwa cokindo ciene no riu tungithi na pace ya judiciary ciana ici cikona justice yao mari andu I think now they are about 25 years makona justice yao mena miaka 40 na matikaire mucie cirwo kuria ukwihangia marehangia kwa mundu ukwihangia thirikari ni take initiative yo etriti mateno as a matter of urgency uria tuonaga horo wa githurano waheo priority wiki ngima ohoro cio wa madago ni uthikiririo na ihenya ciana ici ihenya icokerio mbeca ciao ni macokerio ino ti ciringi imwe ni 1.1 billion na ngathiti rauga atiriri ici mbeca ri ciari cia guteithia ciana ici thie mabururi ma nanja ta kuria Canada na Finland. Only 45 of the students travel to Canada na ma travelire marihite ciringi 49. Ni kuria ngi muno marihite 39 matari na ni athe 202 aya ru ma witnesses ni marathie makauga njitagwo Muthoni we governor kuhitukira andu aya yaku eri ugwetwo Rono na Lelei ni ndaneanire ciringi ciakwa 39 mwahenetie muradwara thukuru Canada na mutiandwarire ni macokie jokeria na immediately ciagiriru icoke ni macokio na ni noguo nguga uyu cira ndukagwa ni ndonire aciari acio moete mathige kuria makiuga marorwo ni mathie na mbere na kuringiri na kufuata kihoto kiao. Haya page 10 and 11 ino ni gazeti ya The Standard na page 4 and 5 gazeti ya The Daily Nation ino ya Standard tugani 10 and 11 ni horo wigiriri kanjo ya magavana ona diko yate ni kurari gucokio kwa kanjo ya magavana the chairperson and wa iguru ni kurari na githurano kiu na undu uria wiki hane kuona ati andu aria marari ho last year anu wa iguru na deputy wake no maracokire ite-ini icio ciao na kuratuika ati gutirari na competition ya ite ici gwiciria gitigi kia governor ni tasking muno andu ane makome extremely busy na nikiona gitana kigia hihi na competition inene na dikyo musara wakyo kana allowance ciake ciko ihana ata kana hihi no kodo akigia no ne bara gitake na competition githurano gia gukorwo ikaje ya magavana we munene wa governors ona no guthia terere gukorwo na matiendaga tondu nake we ugikarire ndui no mundu kirio mayo iyo na iguru ti muhuthu mundu wina hinya muingi muno na ni nguririkana nigetha gucagurwo the person guikarira giti giki ni maroraga makona urio guko ki represent the Mount Kenya region na munini wake a represent andu aria nao ringi mako the nomads aya mako ringi-ini na yangi ahuria biashara ni mageretie kurora no ndagikiona ndirai na competition inene na turona ma governors mamwe ni maraheirwo committee ta ino ya human resource labor social welfare raheirwo governor wa kuria ndiri mundu gwitwo Mutahi Kahiga undu wigi iganda trade industry governor wa Nakuru Susan Kihika uhoro wigi security and foreign affairs Daharo Godana agriculture Kenneth Rusaka education Eric Motai blue economy Isati Mami
na tourism and wildlife no tuge umari tondu itici na position citiroka uguo tuhuri ni twaritie horo wigi replication gukona kaundu karahana ta karahana for instance ani kanjua magavana wathi haria ni ndire na uru tona hatire gitiona kimwe ndirenda haha no haha cagurwo ni tuge for instance wa agriculture etwa Kenneth Lusaka eno ni kanjua ya magavana athiri kwaririria at level ya magavana uhoro wigi mainie na agriculture no akwaria ri Ken Lusaka no tuoka twana road down to the county ya Kiambure muduretu wa matangi NCC wa agriculture thini wa national government twina CS wedrona hena ini akire guitaga turaitaga pesa thini wa bururi witu na kuhumithia muruti wira murihi wa igoti na no wona andu aya maraheo na NCC mbeca ici most of them aigia on exempted kuriha magoti mamwe yes tondu riu ta Ken Lusaka uyu wa agriculture ri aliona pay ena ofisi bado nena munini wake hena arutia wira ruhongeru hari kagena karokania na gukoria heo gite giki no ni ari na mushara wa gukwari gavana no wongererwo thigari citu na ndagitari we are replicating a lot haya thegio muno riu horo ri ureyumiria haha ri gikaru-ini giki gia kanju ya magavana ri ni horo wigie kuhagurwo marugire gutiriukiragwo gukahaguranwo na ndirona undu ni urari uhanike kuria kuretwo atiriri Nyamira ona kuo Meru ni tuonete imwe maundu marahanika kwanyu arona kuo county ya Kiambu kugukoretwo guo kuma ni kwagire thina Kiambu na ona thaa ici tariu thini wa county itu ni gukoragwo na andu thini wa county assembly ni gukoragwo na mundu wetagwo leader of majority Kiambu twineri niki kwina uria wa governor na ni kuri wa andu makao mari eri kwina mundu wetagwo Muceke niwe wathuritwo thirikari ingi oguo ma MC magicoka ningi makiona Muceke ndaramatwara wega magithi magicagura muthuri ungi wetagwo Macharia wa Wambui riu Kiambu twi leader of majority kana eri na ni matwaranire igoti-ini rio ritari riramua riu gugicirwo ri hindi ria kwina cikaro cia county ri guthiaga riu no maundu ni magege for the last 1 month governor ni arageria kuiguithania andu acio no riu as kuria kurugamite ni ati kwina leader of majority kana he uria riu governor niwe na riu he uria by MCA the majority aingi aria mekuo to ni guthurana kwa ri niwe wetagwo Macharia no rimwe ni turutaga mawira mamwe ndiu mahana atia katiba ri na nikio turutwaraga ri urika he mundu wanjirire mundu no ikarage ta nyamu na mundu obitwo ta unyamu no riu ni undu wa mawatho nimo matumaga mundu umire niguo na ithuĩ riu turi ta bururi wa Kenya ri gatiba niko gatumaga mirutire ya wira ikorwo ri well outlined gikatiba gubatie atia haha nigetha majority gikatiba gubatie riri it's all about democracy. The people should be governed as per the will and the wish of the people. As the majority have the say at the end of the day. So oyo wahe tukirio ni the majority. Then he should be given a chance. Also wahe toruso gina ko impeach roli. Let him seek for another term probably. No akoro majority ya the MCs in the county assembly monire Macharia niwe wagireire ri matimune he chance athie na mbere na kuruta wira tondu ndingikohi governor ni arenda ni favorite governor to a voice yeah all the MCs the MCs are representatives of the people, the crowd. So let them be given a chance to air na their wish sike appreciate na igithikiririo. Asante ni tuguka ndiro ni president ni aracerete miene yo ni atucera ni acoketa gutucerera Kiambu ni maita maingi ni arokite kuhingura farere ya kuma flyover guthie Thika ngumenya wi flyover guthie kana wina kuru guthie Thika ni handu hakuhi muno nducokaga na gukuri ndugicoka ni Muru na Nairobi ondu wa kuhuthia jamu na ki no Thika is highly industrialized na Kuru the same. So ni njira njega muno yo na gukorwo nguciria ifara nene ikuhota kunyihia
ona mitino ya barabara ino ya Nakuru highway na uhinguku wa matura even kuria kugera na kuria Gatundu north ni kundu gugukorwo gwi kwega muno na nituonire atongoria itu ona ringi it's a shame kuona ona atongoria itu magikaniria miario mbere ya president witu ona gutuika he kindu kimwe governor igire kia bata ni igire Kiambu we aigire kira kiratuma hurwo ni atongoria acio ni igire Kiambu kwina cartels aici a migunda maraia migunda na akirwo with immediate effect amagwete nigetha matuike guthuthurio na macokio migunda ya muiki maiyite all the same our leaders mara accuse governor ni gukorwo na leadership itagwo one man one show whereby the governor is doing everything in the county ni kugatiriri ndoe kindu gitagwo delegation of duties gwito matawa ma wona gabara-ini metagwo flood right maya makana gotu ringi hia ngirofu okagucenjia tiwe okagucenjia no requisition ya mekwo ni mundu wa maintenance irumagirwo hakuhi mieri iri agika approve ngirofu iyo emwe igurwo unlike before ni korori mundu witagwo chief officer na director. Some of those small duties nisiagirirwo ni kudelegate. He cannot do everything in the county. Ni gukua ni pressure. Ni delegate wira na wira urutike. Tuko ni kabere arakiona tondu kiuga Morris ugekire taba ndwi nawe gugithi gugicaini na asa ni arute ni tuwe matawa mane ma county government mane ma national government ni delegate mawira kwina andu a maintenance mekuruta wira ucio turonire athiururuka guthambia arathire ward cigana ona arahuma ndangihota ni andiki andu mawira mathokage kuhata rucine na guthambia riu riria athire guthambia kundu ta thoko ta Wangigiri mundu mweteire Kiambu akamuona ri ne Wangigiri thoko agithambia na kwi andu mangikiruta wira ucio we nimo ni athurirwe governor CEO ni okage oversight agoka icera atigane na uhoro wa guthiaga kila mahali every day ona mwalimu agithomithia ni ari timetable muthenya uyu ndirathomithi mathabu igikina nake no tuhingo ciothe no kuhata na ndiraiga andu matikahate utheru ni mwega na ni wakeri kuma kwi mwathani niguo no akadelegate that's him delegate ni wagutia kiugo rimwe gikirituhagira andu cartels na kirituhaga tondu akinya mugire na no rauga gikiuma ningi kanuni ka governor ni kiraumite kanuni ka deputy president na of course to gukorwa cagurirwo ari ta Kimani wa Matangi nigetha a deal na cartels ici agicoka uge ni iramurituhira ri ndurona hau ni hagukorwo hari na imbalance ona no urigwo riu mundu ta governor igite kwina cartels na ni aremetwo ni ori na thini wa county ya Kiambu eta bururi nduga ni ka bururi kanini he is the most powerful man in that county araremwo niki kwina mundu witagwo county attorney ni ta attorney general agutongoria thitango na ki let those people be sued macoke indo cia muingi aenda guteithio ni president ni aramwirire ni ekumuteithia agikira muoneki indo cia muingi icoke tondu rakora andu acio mathia maka grab migunda kuria gwi thibitari mundu agaka kari estate hau mundu agekira bara ya kuingira gwake ni matucokerie migunda itu haya ndona hau mana kimenyithio na hagia county ya Kiambu tutigire thoma ndaturihite ndaturihire na riu ri ihoro wigie kuhagurwo gutingiukirwo ni ndironire riu hau niho report itwire ndungiukirwo rucine kuhagurwo maraugire atiriri gukoragwo ta mubunge uria mubunge ni mitaratara ihuthagirwo ya kukahagura mubunge na kinya gugacoka kugakinya ni muhagure gucoke gwikwo elections na maundu ta macio reke tuge gite kia governor ni gite very sensitive na ni gikoragwo gikideal na resources nyingi muno in terms of money iria ikoragwo ikihuthika thiini wa county taru Kiambu tukoragwo na budget ya around 13 billion per year so besa icio ti nini na cihokeirwo mundu
nituonaga ona tungicoka maandiko-ini he mundu wetagwo Judas ari mungania wa igoti na ni athire tu an extent akigia na ukoroku mwari mwingi muno thuti ya iguru thuti wa mbeca akikunyanira nginya muru wa Ngai magavana maingi mathiaga makanjia kuhuthira kigina giki makoya giki yao mona giki yao no ti kiao giko giki wa Njiku on the ground maka misuse this fund Tokiabu ati kwina mathina na Meru ni turaigua ria kuhana oh yes but twanaigua he county ingi ona tutari twaigua cigukirira governor as long as governor is performing ndirona bata wa kumu impeach but agikorwo ni ndara perform agirirwo na inuke as early as possible ndakaheo chance na inuke atigire mundu okire na passion ya kurutira Wanjiku wira aheo chance atigirwo arute wira na nino njurie our county assembly members matika derio guyane mundu matika howe mundu arega gu perform ku deliver mundu aye indo cia muingi ni imagare waiguru ni atige kumatetera reke mundu akena scorecard yake ahota gwika atia gwitetera kwi Wanjiku tutingitikira ona ithu mundu ra perform igatu no agikorwo ici no kire kunyarira nduri tugukireka thina indo citu niki indo icio ona iria iyete cia mahau igabirizo igacokerio Wanjiku na niki bara ici cioneka muno irarorio na kuri magavana ene hinya muno kuigwa mubunge ni turenda ukweheria no ni njigua ona ni macungagiriria mubunge ndakoragwo na mbeca nyingi asa citikoragwo ci nyingi na kaingi ona ni uroraga wira wa MP ukona yes ni kindu tangible taru a good example ya gwitu Kikuyu in terms of service delivery from the national government no it's above average sawa come to the county government in terms of performance you can rate it as 15 to 20%. Taguto he thibitari twerirwo ya jirio ni the first governor ya thogoto level 4 o twedi ya jirio 2013 2014 na kwigo ndironete governor ni arokire kuona raiga ndithemba ne gako indiku so you can imagine kuma 2013 kinya thaa ici ni miaka 10 tuturaga twiragwo thibitari ni gako yes 10 years down the line ndiri yakwo tutiuka ni gwakwo no kumwona ati turamuonire ku tuko hope for the best tuge ati thibitari tuko hope tie gwika campaign tuko hope ni gwakwo nigetha mundu ithogoto akahota guteithika andu aguthia Nairobi gwetha urigitani okay asante sana no turakihoka barata ici ni rigithiraga tondu riria barata ici ciaumira wira ni urikirute wira ndurutikaga na kenjuge ni undu wiki hamuno kuga ati korogwo ringi ginya rungu wa governor taru gwitu mabagia kuyomba riu tututu kwina uritu muingi muno ni kuri andu metagwo executive this is where we have the waziri CC chief officers andu acio the na governor igira ni aremirwo ni guthondeka thirikari yake ya executive agi propose andu arendaga county assembly makimarega kwa hitukirio andu atano so the last mari okuo aria mari na docket icio in the previous regime but marutaga wira na contract ya mweri umwe meaning chief officer wa finance kana health kana whatever enaga contract ka mweri umwe undu woi ndangihota gu perform tondu ni aramenya na rucio na erwo ndakae kuroka wira tondu andu acio ni marabatara contract at least contract ya miaka igana itano mundu ahota gu perform na maya nimo maundu mari urona governor wa gwitu Kiambu akihurirwo ni kwaga kuigua wendi wa county assembly abunge aitu a assembly uria marenda asante sana ndiro kugeithie geithika Boris ni arashira wega asante sana ndiro kugeithie muno ni njamba iho igutwo Douglas ega ni arashira wega muno tuthiete wega tukirikiriria twina ndagika ithatu ngukuhe kanya gakabaririe muingi na especially raini iri ukoragwo ya depression na mental health na makiria muturire hari ogikinyitie ndoi kuri ona mwihoko itondu tutithama guku kianjira muthikiriria witu ati yes tutigakue ngoro it is never too late bururi witu ogwo twathoma na ngathiti-ini citu magoti ni marituhite muno na ndimere magoti matikuhutha no nginya na ithui as Kenyans tugerie ku adjust avenues ingi okorwo
hihi uronaga uboco waku kuri kuhuthira njira eno no iguaga andu aingi makiaria horo wa side hustle. Create as many side hustles as possible to make ends meet. Kwirago winners never quit. Quitters never quit. Ndukaimire ati uge ati nindatorio ni thabari ndikuhota gutura ringi. Wakorwo na challenge teyo etha murata waku murata ungi trust uke munanire njungwa mwaranirie umurie mani niki haha thiaga atia kungirito ho uri ingika atia ungiramwo ni uguo othe ri no utukinyire no waririe Muthoni nditukuhota kwaraniria tondu no gukwagira things will get better very soon ndukeire ona rumuri akiro na muthenya umwe. Oh yes, thank you muno agaiwa mwa murathime na muno makiria aikaria kure gwitu Kiambu niguo. Thank you Muthigi TV ni kuhe mweke uyu njuke njaranirie na andu aitu ni tukenaga to nawe horo uthothokaga na wendaga muno kurunga icuri ni twakena kinya ni mendekithia maku na makiria ni wariria maabitha a borithi rucini rwa muthe ona mundu wothe arigwa ringi kiratu giake gia thogora wa muturire wi iguru ni ithuothe turaigua guo no ni uga kwina mwihoko thome message oro igire ndirathoma ya Pastor Timothy Gashau arauga kanyagia hapo tu mko sawa kabisa kuma Kandara geria jawe gwetwo Morris. Asante sana Pastor Timothy nitwakena muno ni ndumiriri iyo yaku ndirero ngugeithia muno ni Jeru David ari mitambo-ini kuma kuria mwena wa Thogoto ndirero ngugeithia ni Sana City aya ni acori abisha na macoraga wega muno makiria be handu hagwetwo haria kwa Mara hamara ni ndahona niguo marauga. Miriam Ikuwa ari mitambo-ini buru wa Pipeline. Asante sana Irene Defiro uruga geithie Morris wegethura 45 ni ashira wega Baba Dogo represented ucio ni Deacon Simon Ness. Riu tuikirie tuma na Daktari Morris wa Sheke kuma kaunti ya Kiambu ni former liaison wa health ani aria marutithanagia wira na county government anakorwo hau na riu ni mutarani na mutaramu wa maundu makigimainie na thina wa meciria ani muthathauri wa maundu ma kiuteti. Asante sana nitwakena kunyitanira nawe Ngai agikurathime na ndereti iyo ikiri live mona wa Facebook angiko wakuregethira no mikore hau nie ni nguko ngicokereria tumurike horo wigimainie na uigiririki wa mabarabara tugukona bwana Keeri tukirora horo wigi road safety thutha kaida gatari kuraihu. Thank you. Kaona tureciraga nawe inasema muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom ndakimenya ngoma nake tikihi ndakimenya nake ngoma tikihi nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithui AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamari twajitagwo Milka Njeri Wairugu kuma kwa kambuni ya AG Nutrition de mutaramu wa mirire miega kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements itu iria ngoragwo nacio ngamateithiriria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithui kuhitukira
kifugu mugwanja kifugu imwe ithathatũ mugwanja igĩrĩ kenda kenda. Na no tucerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthoni TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthoni TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi. Na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgagũbundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthomera, na kumikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Muthoni TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. Jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob 2 na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Istoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover. Jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Muthoni TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ore mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthoni TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya.
ngatho ni twacokereria imwe kwa imwe tuko tukinyitanira na njamba ya ruriri na tienge ni David Keeri na njamba eno ikoragwo muhari-ini wa mbere gukorwo igifundithia andu na makiria maundu makigimainie na uigirирiki mabarabara-ini muno ni kumana na kuongerereka kwa mitino iria ikoretwo kuo imwe ya carelessness imwe tungikorwo tukirunga na ngingirungwo kwitukira policies ona mendikithia maria we angikorwo agitutara na nikio tuko tukinyitanira na ikereka-ini riri kuma thaa ici kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucini. Karibu sana. Asante sana. Netwakena good to see you. Asante sana. Yes. Tukuona ugitutara wega ngeithia mwiroreri na nigetha tukorwo hamwe nawe rucini rwa muthi guku kwa Muthingi TV. Karibu sana. Ni ndakugeithia mwiroreri guku kwa Muthingi TV tunyitanire nigetha twariririe uhoro wa mabarabara maitu na ugitiri na kweheria mitimo barabara-ini maitu. Niguo. Asante sana. Kuria wauva no kwega? Kuria nyuma ni kwega biu. Gutiri na uru. Yes. Asante. Ndio ni watu koro wega na ni ndako ndarikania na ici no ndungikia kiugo kimwe nduyo nayo rio muhuri wa biacara na muikari wa bururi uyu rana bururi thiete atia reke tuge maundu ni marito na ti mahuthu kuri muikari wa bururi uyu no ni ngwenda kuga atiriri no nginya twiyumiririe maundu matiari mega kuma kiambiriria na no nginya tuhe thirikari ino kamweke na thirikari ndiakagwo ni andu angi nithio tukumiaka reke twiyumiririe tondu ni ndirona ni he kugia na njira njega tukiuga tukinya handu heo maundu ni mekwagira asante. Kwena mwihoko ni munene na andu matikariganirwo ona riria kivakio ire thirikari he handu twambiririe na kuhinyiririka muno nginya maundu magicoka kwagira. Asante. Haya tukuingira imwe kwa imwe tondu twina maundu maingi muno, twina ciuria nyingi cigimainie na road safety na ministry yaku no ragithie wega yaku ndu yaku ria kwa ni Road Safety Association. Road Safety Association. Na karibu sana bwana Keeri nitwakena muno na riu we njamba iria citagwo mathaga tondu wira uria rutaga ni wa bata na ni wona ni undu arathaitira mioyo ya andu niguo twira uria wikaga ni undu wa mundu uranyitanira na ithuĩ. Reke tuge ithuĩ wira witu munene ni gutigirira mitino ya barabara ni yanyiha ucio niguo wira witu munene na twambiriirie o hindi ya micuki na ni twarutithanirie wira nake ihinda ria iraya nginya akiriki ona haria twathire namba ikuruka twari o hamwe koguo twambaniririe hamwe koguo maundu makonainie na barabara na mitino ni undu wagirirwo kurorwo muno tondu andu matimenyaga ati andu aingi ni makuagira barabara-ini na mitino ya barabara ni rirwo muno tondu andu aria aingi makuaga ni mundu mutiganire mwega atari murwaru ugicoka kuigwa mundu ucio ndanacoka mucii. Na ni na statistic gothomaga haha cigimainie no ria uratariria na ndi tugiciroraga no ndigwa ni wira ukitete ogwa kahinda na micuki tumuririkanaga muno na mogaruruku arehire niguo tukingira horo wigie mitino na ni gitumi kinene gia gukutuma tugwite twerekeire ikereka-ini ria mwaka haria ukoraga andu mena carelessness nene hindi ngari ona cidakiwika cibati gukoire road wothe icomoragwo na ukona andu ni maraingira ikeno-ini ni mareka maundu no horo ria wiho ni 67% of the road crash fatalities and injuries in the economically productive age groups it is 15 to 64 years. Ucio niguo thuthuria wikitwo na tukiuga miaka 10 guthie 15 guthie 64 years ha niho twina miaka iria very productive wiho ndiho ayo the meho na nithio turategemerwo ni miciru gugituika andu aya ni maumagana na matina cokari ni twahukia ona bururi. Reke tuge ungicũthĩrĩria na mbeo kana hau niho tukoragwo na aciari aingĩ na andu aingĩ mararera koguo riria mutino wonekana riria waigua mundu umwe ni akua tutaraga andu makiria ma 10 ni macafa kuma mutino-ini ucio na ni mundu umwe tu koguo ni kuga angikorwo he kindu twagirirwo gwikirira muno ni maundu makonainie na mitino ino ya barabara tondu mitino mingi ya barabara ndikikaga ati ni mitino in fact irio tutiugaga ni mitino ni crashes ni maundu tungihota kugiririria ko maundu mangirorwo wega turumirire mawatho uria magiriire na aria o mundu na gutiri mundu utari na itemi riake o mundu angioya itemi riake maundu maingi no tuone magicenjia na no tweherie mitino ino tondu ni mingi kwa horo wa very true.
Thengio muno ndenda tuingire riri niki itumimo iratuma riu namba ici ciongerereke mitino ikongerereka wona mathiko marahanika nogoria niki watuiria alifanya nini ni accident arathire tu acemania na mutino kuri barabara imwe andu igwa makiuga nie nditigagira guthie naku maundu maria mekuo bururi-ini niki itumi ici ciratuma tuongerereke muno ya andu gukorwo ni marakua reke tuge o uria waigua ndaiga ithuothe twina itemi twi haria twagirwo gukorwo tugithakira na mundu ona umwe tuongieheria uria wagirwo guthaka wike o kaundu kanini mutino no waumira na reke tuge mutino ndutikaga ndagika nyingi kuonekana ikoragwo i second nini muno ihitia ugwika second no horo ria munene ukumira ugakorwo i horo munene muno koguo ithuothe tungigirira na twitikire kunyita mawatho tondu kiria gitunyalirite thini wa bururi uyu witu tutitikirite kana twiciria horo wa varavara na mawatho ma varavara kumoya tari mawatho o ta uria ona ibuku ria Ngai nirire mawatho mario ni kuri uria Ngai augite ati mungiaga kurumiriro ni mukahea varavara ndiugaga ni mugeterera etuonagia hau tondu wona weka matia manini ugutuma mundu ungi utaima na mahitia ne wamuraga na o mundu anyitirire mwena wake angikorwo ni thigari cia varavara tukumehoya mbeca ici itikumateithia muno tondu ria woire igana kana 50 uri wacoka waigua andu 10 ni makuari mbeca icio cia guteithia nake ciana ciaku cigukorwo cikiria mbeca ciumite ku icio mbeca ciagu tukorwo tugicita ni blood money tutige gucibatithia ritwa ithaka muno ria kurita corruption reke tuge ni blood money mbeca icio cina thakame tondu ria woire mbeca icio ngari yacoka yathioraga andu na wewe driver tondu ni uvundithitio gutwara ngari ihenya ni riake niki kiratuma utengerie ngari muno tondu ungiona 60% ya mitino ire kana thini wa bururi uyu irakoswo ni ngari gukorwo igitengera makiria varavara citu ititikiritie ngari itengere uria tutengeragia ngari ni turi na varavara citu ni twiritwo ngari yago bado yagirwo gukorwo igithii speed ya 80 hindi ni hindi ithiite ihenya inene muno angikoni personal car varavara ya highway ni 110 ona icio 110 urathi ugikate na ni gukora mundu urakira varavara na mathina maria mekuo muthi urakora mundu ringi arathi gucaria kirie kuria na ni ona daramenya kudiga kristire ona hariri na woka wa muraga watiga ciana cia mundu ucio na thina watiga andu angi mekunyarire kamakiria tondu nginya ciana cia mundu ucio guthoma hakorwo thina thengio muno gauga bara yothe ni itu na tukumirora kuma haria hario ndereba mwene ngari tukarithio wahutie tuke hari thirikari ona mukuo ari ona kaundu angika na muno makiria ni tuke riu hari haha wiki bara-ini ikuragwo nawe mundu gwitwo bwana kiarie ukirire wa purpose wekuwa ni matuo tuire wewe ndereba na ndereba ndirona ari na part nene muno makiria nigetha tuone ndwiri association ino yaku iturungaga yonanagia mahitia na igatuonia kihonia no ria tungika ndereba onao mitugo ndikoragwo ri ati miega na niguga hau hena itemi na itemi riria riukite haha muno ni tuge NTSA he handu ihititie muno kagwa kigerio ni tondu NTSA ndiathondekagwo nigetha ithondekere andu mabiashara indi yathondekagwo nigetha tigirire mitino ya barabara ni yakate ni anyanya na twari na bara nene muno nigetha NTSA form tondu hindi no twatindika micuki ona form no inywe na twatindika micuki na tuona micuki mundu kiumbe uria ekire hakiri citu cia turire twagia na authority ria gukorwo ina power mitino na nikunyiha gukirora micuki anyihi koguo ni turaiga he handu NTSA yakomire iginya gakona makora driving school ugakora driving ya twikire ni normal business ni ta duka ya kwendia mugate gutiri ginya helicopter driving gutiri utari ritwa driving school na aria mafati kuheana license ni NTSA na mundu ni hagirwo gukorwo igiririku ti gukorwo twina nyingi kaba tukorwo twina nini iria ira make sure ati mundu tondu hau ni ukiambiriria kia maundu mo tondu andu aingi na mekaga mitino tondu matiui mativundithitio gutiri undu moi athiri avundithio barabara umuthi ungithie thikaro ugukora ngari ya iravundithia ndereva imwe no retagiriirwo kugera mbushane ngari ri ni akamenya hari agirirwo kugera kuguo hau ni handu hari gukorwo muno na riria twanegenire muno na tugikara thi na matiangi magithondeka macukuru marorwo na maundu meko na gukigia na curriculum
ya matereva nigetha ndereva uria gubundithio Mombatha no uria wi Githumo no uria wi Nairobi magathomithagio undu kwareria marahuthira ri no thondekirwo na iho no ndihuthagirwo koguo yathondekirwo na ikigwo rungu rwa metha na ni yahuthirire mbeca nyingi muno kuru cukuru ciothe no irumirire mawatho uria magiriire ati mundu agigatuika ni qualify gutuika ni ndereva uraingira varavara otoria wonaga pilot umuthi ndungithie ona ungikumenya gutwara ndege ndunginegerwo ndege ya gukua andu hena githomo kinene muno ukwamba kuthomithio ukiragwo uthiaga na mathaa nginya riria ugakorwo ni wa qualify mathaa maku wega na ni wono no uhote gukua koguo tumenye atiriri reke tutige kurora uhoro wa ndege muno tondu andu aingi matirathi na ndege andu aingi marathi na ngari cia ono kira ndege ngitua crash ri imwe kwa muhiano ri undu ucio tuwaragiriria no koragwo uri uhoro munene ugukora minister wa transport yeko nginya ni athire mathiko no andu aria marakua barabara ri riu atuikire ni ti undu ona wa kwariririo no ni ndenda kumwira ati o muthenya ni turate andu aingi muno tariu ni turekaga mathabu tukona o muthenya tutiraga andu 30 20 a boda boda marakua o muthenya na ciana icio ni ciana na ni report iri ya mukinyira na ni iratukinyira muthenya wa umuthi mavururi wa Kenya o muthenya kwina mathiko ma mundu urathikwo ni undu wa mutino wa barabara nima gutire muthenya koraga mathiko very sad na ni wengiona kinya thibitari ni riu mena casualty ya nduthi boda boda undu ucio ni wa makirie nginya ward wathi mathibitari maingi ati andu a nduthi ugakora ni mathondekire ward tondu andu aya ni maingihire koguo maraheo ward yao no andu Kenya ri mataraga andu aria makua no ndu weka mathabu ma andu aria matagathie ringi andu aria matakaruta wira tondu ungitara twari na rugano twekaga na muthuri wetagwo Chacha arutaga nation kahinda kero na twekire rugano tukinyina mweri umwe agika accident na ona mumwandiki ona uri ukwandikite ndangigwitikiria ukage hange korwo ndurahota gwikinyia ndura deliver true koguo no nginya uri deliver koguo mitino ya barabara maundu maria rarehe ni maritu muno na ni maritu muno tondu no ngika life changing twikire maundu mari manene muno ni undu wa kindu gitagwo covid na covid twaikarie na miaka 3 na yoragiria andu thi wa 5,000 na mitino ya barabara o makiria ma 6,000 na o mundu amenya atirire na jukumu tutige kutua kawaida kawaida ona moni turigithanagia tukona bathi roragira ndo igana 20 at least acio ri ti aingite ria yoragite aria no gacoka kariganirwo o muthenya ungitara personal car ni turakorwo na andu marakua makiria ma 30 a personal car tondu andu aingi ni undu wa license kuheanwo ati ona mundu ndathiite cukuru muthenya wa umuthi ni uguthii witie license wi nyumba ugakora tutitaraga acio na be igakorwo inene muno corruption ikirio kuo nyinge nogo tutikagemie kiugo kiu tutigakigemie ni tone jigu waku kwiyonera ka license rate ati ni undu munene muno ni wina mbeca ciaku no yonera license ungithima bururi mangi ogoro gwikindu mundu akenagira ni riro kanyita license tondu kumiona ni rugano tondu hena rugano rwagirwo ukuru ni wagirwo ukuru wi gutwara ngari iyo ti kuingira tu ngari no gatwara ngoda gukuirwo muthi ngari gutiri mundu utangitwara ona nugu ni itwaraga no kiria kenda gwatiri ni hakiri ukamenya go control ate ha ngari ya briki gwika ate maundu maya mothe andu ni magirwo guthomithio na riu twerie cukuru guthomithania uhoro wa driving tugeka kindu gitagwo defensive nigetha mundu akamenya ati ngari ino ni ngite briki ri gwika ate tondu driver panic ri na andu mapaniki na driver no yonyitirire steering ri atwikania makari andu acio the ni ekuraga by the way tondu ugifundithio ri wonagio o breki kirasigia wakora haria rugama ndoiragwo atiriri no uthi haria ukinye ikorwo ndiriho ugwika atia riu tumaundu tu andu ni magirwo guthomithio na andu mathomithio barabara uria ciagirire tondu matungirumirira mawatho ikuici ciothe ni tweheria tondu gutiri kindu kingi kiraturaga ni kwaga kurumirira mawatho na aria mahetwo wira ucio marute aria mararigwo ni thirikari nigetha marute wira ucio magikoma magikora handu hega ha guthondeka mbia na nikyo gukorwo muthi uyu
NTSA na borithi matũraga mbara niki gutiri utarenda gukorwo barabara mararũira ki ni mbeca iria monaga barabara nima very sad, very sad. No kaigwa mundu ahituka na NTSA akaga wako muthia mukiranaga wako mari kahurira uri ungi thimu kamwira atiriri tukagere barabara ria tondu meho gere wengi ukeyurage koguo wathi na hau no akua riu we ona ndunacemania na NTSA kana borithi wacemania na moshari kana uture wi mundu mwoju kana mundu takahota kuikira undu thengio muno no ni turakena ni tondu kwiragwo Ngai no ari matigari na nikio wikuo na maita maingĩ ũkĩrehe mendekithia curriculum ta ici ũkĩendekithia mũno na no nyende tũhutie ũhoro wĩgiĩ wa ũnyui wa njohi nĩ harĩ gatrend na mĩtugo nayo nĩ ĩtũrore ũigĩrĩrĩki wa mbere ũyũ rĩ nyonaga thikũ ici kũrĩ kinya metagwo kamagĩra nĩ school nitafikisha hadi Githurai niachie Keeri mimi ni baki nikigonga tots niwage tu tots hau reke tuge ore wigwa gikwira utwarithia wa ngari ti undu wa kuoyo uria tuoya tondu tariu ndereva cia matatu ithomagithirio ko utiri cukuru ya guthi guthoma uria gukua passenger niyo mathomithagia makanga mao na ikanga ri ni ruritagwo kamagira riria ndereva akinya ni akinyia andu hana akerwo nawe twara ngari uthi hana mundu ucio athiaga uguo gatwika ni amenya ngari no urikuaga andu urikuaga mioyo mingi uguo mundu uyu ndari aramenya uhoro wa ngari ndoi ngari ino uria yagirwo gukorwo ikihandwo koguo mitugo niyo yagirwo guthi guthomithio nginya cukuru na mundu wothe amenye atiriri njohi na barabara gutiri hindi ciri cia twarana ono te gutwara ngari unginyua njohi ugere barabara chances ciaku cia gukua ona wi maguru cia iguru muno koguo barabara na njohi icio ciomanirwo tene koguo ugitwara ngari tigana na njohi angikonu urenda gutkinya gwaku mucii tigana na njohi nyua njohi wakinya mucii ugithima bururi manja andu matigiragio kunyua njohi wethi unyue njohi no tha cia kuinuka caria gakari gakuinukie tiga ngari yo yaku kukirago to no ukamikora inyima handu ha ona ungikiaga gukua ri ngari yo yaku no wamithukia igukuria mbeca nyingi muno no korwo mitigire wainuka woe kauba egukuria mbeca nini muno no ta watu wa ngari waku kuma ngiri 2030 ni cia iria ciguthire cikurio ni ngari iyo ni nyingi ukira irio ranyua kana ikeno irio rari nacio ucoke ringi ume hau ukore mundu innocent athiete wira-ini wake koguo njohi no nginya tutigane nayo na to nginya tweterere ati borithi ikurugamie ikonia alcohol kana acha niwe ukamenya atiriri ni ndaingira barabara na barabara ni yendaga discipline no nginya ngorwo ndi discipline thengio muno ni tugucokereria tuikirie na nigetha turuge ithari a thaithatu hari andu maugaga atiriri ati ndaingira yakwa ni twaraga ni we mucii no ndakwira ni aingi cituraga citwaraga no muthenya wa mithenya ni gakinya ya gutwara na ntondo very small taruka weekend kuma Friday kinya Saturday mitinu iria ikuo ona ndungitikia mathaa motuko Jonia kinya express high express ino ya iguru mutino ni urahanika ikwaga kuhanika niki na andu ni manyuire njohi na barabara ndiri yetikira ndakwira oguru gwikindu barabara ithuire ni njohi ni kuona the ciaja gukorwo unyuite njohi mundu atunyagwo license completely ndugatwara ngari gukorwo unyuite njohi ona kaba wike mahitia mangi no ti kunyua njohi no tware ngari tondu hau tondu guthi kuraga andu angi wewe ndakuyuraga nducaria handu thi wiyurage utigane na andu angi nima ni very serious ni tuguka turore ni tondu ikuo icio ri icio ni ciongererekete and it is quite unfortunate ni rona kinyagia andu marathie very innocent toguo uga ngari igathierekerio igacungiria mafa magakora mundu uguthia mihago-ini yake na ti wega no namba ici ri ni cikunyihanyiha ni tukurora kinyagia medikithia ni tugona ni weka wega muno ni guciro kiugo horo wigi matereba uria matiganagira na gubundithanio enyewe no ni magaga maundu metagwo ethics communication uria mundu cio arakwarĩria kiugo aratemania na ithatu itigarĩte David Keeri no ni njamba nebundithanagia maundu megie uigĩrĩrĩki mabarabara-ini na association ya road safety association thutha kahinda gatarĩ kũraihu tukorwo tukĩingĩra ikereka-ini ria ithaa ria muthia turamũrĩka ũhoro wĩgiĩ road safety
wigirĩrĩki ũyũ wothe harĩ matereba harĩ mũndũ kĩũmbe harĩ akuo ona harĩ thirikari nĩgetha tũrũe mbara ĩno mĩcuke amĩrũire wiki agĩteithĩrĩrio nĩ njamba ici na ithuĩ rĩu twĩna honge cingĩtũteithĩrĩria koguo nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka na marĩa me maitũ nĩ maitũ ma Ngai tũkamũtigĩra thutha kahinda gatarĩ kũraihu nĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari na nĩ tũracoka